Assistant chief. She was assistant chief. Yes, Wasn't she? Assistant chief. Yes, because Karori Wagakure was a senior chief. Yes, a senior chief. And who was Makeri? Makeri was the husband. Of Wago. And how is that the triangle? I hear from history scholars. Yeah. The position here ya Sabashifuri. Yes. Yari heo Makeri, now the husband of Wago. Muthuri. Makeri gwicira riu nake agisileke kidogo. Yes. Nake Wago agikorwo nake ari mundu very sharp. Yes. Akihugia he kaundu. Neguo. Akirugira mweke. Yes. Makeri agikiuga kina wangu kiri o mucie. Neguo. Kirao ni geke. Kiri o mucie. Ni akire thigari ciake ne kio cinanagio. Thigari mananagio ciake. Ya wangu. Also I hear. But there is another theory that I cannot talk about here. Because I cannot quite substantiate. It is not authoritative. It's not at all. And not necessary for that matter. Leo cia wangu ni thigari. Na thigari over time a lot has changed about perception ya thigari. Yes. Tena thigari bere diary. Okay, compare a condition ya maikaraga umuthi ri tio area ya tene. Things have improved in our service. Maundu ni macenjetie we. Ona prison aria mahinyiririo muno ni uiguaga, especially from etagwatia we wari vice president wa Mwai Kibaki. Mudi Awori. From Mudi Awori ria ire Home Affairs. Home Affairs. Ginya na jera thi. Ne ari department ya jera yari kwa Home Affairs. Ni arahurie ruhonge rwa prison muno. Na kirehe reforms. Yes. Thigari na ciciuka ciara hokete ni gukwetwo na housing project. Nya cia kumeheria tondu kwende thigari hakuwe ciothe maikara in deplorable condition. Nyumba njuru pio. Well, kuri ona challenge yo ginya riu. But largely ni mageretie kumi overcome. Yes. Kwende maikara nyumba emu andu tana riu they were forced na matikara na family ciao. Tondu riu muikara thigari nya cia rume. How do you share nyumba te wina family? If I bring my wife, I deport all of you. Leu no akora mena challenge reko. Iyo. Na kwende thigari ginya ciari ndekererie totaru ngicera ngari ne nyokore muthigari mutarukire ni uniform. Acha thiko ici ne hinya muno. Kwe hindi thigari cia hinyagia uniform. Kuhinyia proper. Ngofia ya blue igatuika white. Ni kuhunyuka. Wewe ria kuona muthigari we na kabunja kena kirakari. Ndieregete. Thiko icio na kwanja taru the lady cops mekiraka wet look ya ugathaka muno. Tene ni wona ya muthigari. Kwanja akurite na nguo ni ngururi. Wa mwetigagirira tu mushinga. No, that has changed. Kwa nini mero hiyo ginya uniform? Thutho uniform ne cieruhitio. Yes. Na riu ngwiciria largely ni kio riu utangicemania na muborithi ate mutembukire. No menye ni maikaraga uru ri. Kabuti na nikiandarua ni gia findaga. Fio. Uko na hacia nderi. He white. Pio. Nikahe pio ne riua. Yes. Riu hau ni hathire acenjetie. Thigai tacio tene agastiari nyingi. Ndiye iwe ni tuhete ratio ya muborithi umarugamagirira andu aigana umuthi umuthoni ni aguturorera. No ndirecira bado tutire twagikinyia hari ya international standards kiendaga. No tutikinyetie. But at least we have improved. Tondu tene ri ni hinya muno kwanja events cia gicagi ungeiguira ati kwina thigari ciena mituma. Event magika atia? You would not. No. Gutaikorokoroka PC. No, borithi mucemanio rugongo teneri na tene muno ri. Mucemanio uri ungionire mucemanio wa muingi ukite borithi ni uguo. Armed na ngari yao. Yes, ni mucemanio wa PC kana DV kana wa siri. Yes. Period.
igua atere tugika ya magongona maitu niuga ruracio ne tugubatara security mukamia analyze as an item in the budget ukigwa mundu uga amdiri tu riha ngiri 10 riha station action officers igana ana ni 20,000 to station tucoka twikire anake ya reflector ni undu wa ngari parking tene ndungiaigwire ate armed officers in a social event action ongiakire oguo tene andu ni magiagwitigirire muno. No, even some people would be turned away. And some people would think you are snitch. Actually, they would think you have called the state Komanina. Yes. They would not come to your event. Atueteire thigari. Kwina nginya thigari. Sina mituma. Marauga mekunungira njiri mamenye kale bangi. No. It was an handle. Achona kugiokia thigari kwira micemanio minene ri. Andu ni mama ikara hara ihu muno. Kwaje mundu ni record cia ti very clean. Yes. Kani ahuthagira kindu ucio ni acekehaga. Yes. Oh, thigari tene they were rarer than rare. Matiari oneki. Mama nyagona tocio tuku. Kana riu boka kurugamirira kigeranio. One. Ikana kuite a heinous crime. Ati wone muthi ona gukire ciana cia kura itare ciona kirauni. Yes. Maki ona magika kei. Yes. Urakora moneka either hindi ya kigeranio kana kwi mucemanio wa DV na PC. And that explains why ciana ici to cirekire grade itoki 9 na keep say ari matira excite one kuhura mbica na micinga. Warikia kei no nginya mungiahurirwo mbica na mucinga wa muborithi. I'm not seeing that nowadays. Na borithi acio mari very kind waheo gotora ukanyita here so sinega fandim. Yes, tawati acio gebolo yen wewe wa Texas Ranger tawatia Jack Norris. No, Tony de kina mano hari we grade riu 10 ri sikuona and there were police. Ariu acio matinge makione tundu tatu matirahora mbica na miciga ni mamionete internet ni makano. Kwaje waheo ngofia. Some police were very good. Ukaheo ngofia na gotora na okone hindi ni kwauraga ukaheo kabuti. Yes. Ukahana eto ate munene wa borithi utari na mwiri munene boynet. No, thigari they were very rare. And you would feel very special kinyane mwana anyu mweziana cia ngai ate mureka kigeranio murangirwo ne thigari cienja ukiuraga. Ati waikara gugu kona hetuka. Borithi rugongo they were very rare. Umenya police station citiari nyingi. Yes. The other ones post nacio they were very rare. Very few. And they were heavily understaffed and ill equipped. Yes. Itiare thitima ona jigua ugithi ku report wa thiana maguta tawa. Bigatho wathikiririo bado maguta ta haya umeibiwa nini wagisha tani kuone weka mafuta ng'ombe ngapi ule ameiba unafikiria nani? Ona ni kama ni jirani yangu amekuwa akisiangalia na maso baya. No, actually people niame ona tena nimethigite nginya police station. Ona kugera hau. Borithi. Riu ni ndio andu maratwikira at least kwaja ta agency ati maratu kana
Ningiona borithi nao magicenjia bakirirĩti izĩrĩ na civilians na ũcoka ũkĩgĩa rĩrĩ mawatho na mĩkana tondũ tene nĩ hinya ũngĩaigua atĩ mũborithi nĩ ohuo thikũ ici nĩ ona wĩ mũborithi nĩ ũkwenyera na ta rĩu ũyũ mwĩkũĩrwo ũyũ wa mwanake ũyũ wa meskiri gwĩcia atũire o thĩinĩ thikũ ici rĩu ningĩ the excesses have been checked never mind gũtikiagaga few rare cases here and there but largely rĩu thigari kwendithei wa rare ona mũngĩaiguire mũciĩ fulani atĩ mũthuri waku akoragwo mũthigari mũgũnda ũcio ndwaterema in his or her absence or no ona mũciĩ ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩeciririe kwĩhutĩrĩria kĩndũ kũu wewe wera thithi ona ihei itakĩruta nathi kũu na ndunda watia kũrathwo we nĩ njera kwanja waigua atĩrĩrĩ rĩu rĩ tondũ itiki nĩ rĩrathire rĩ na gwaka ũbũrũ gũtigĩtuĩkanagĩrio nĩ twethe njĩra nako kana ũkĩario nako ũbũrũ kaithia tũthondeke itiki rĩngĩ ikũmi na ĩmwe na 54